Good. Thank you. Muno ogethi na mbere na kwirorera Inoro rucini. Pole sana kule family ya mheshimiwa wa Kape wa kuria Juja orege na andũ a Juja wa Kape ukorwo akihurukio muthenya wa umuthi. Otoreka koda kwira tuli thini wa itura ria Rari riri thini wa county ya Kiambu na ndeto ciothe ti kamwe wa kang'ethe ndacithiragia hatari na muteti na hatari na mutongoria uthuritwo ni muingi akaheo mandate agoka nigetha tukahota kumuria ciuria ni undu cio andu arari undu wothe mukwenda kwirwo ni mheshimiwa wanyu ari guko studio mheshimiwa John Aburo namba yakwa ya SMS deshajetie ni 22488 na hau niho ciuria nyingi cigukorwo cikiuma kuria kwa message nigetha mheshimiwa John Aburo ahote gukorwo akimucokeria undu wothe mungikorwo mukiri naguo na atiri ndonge riu no ungekaribisha mheshimiwa. Karibu sana gaithe kama brother. Ndageitheka muno bwana kama u uri kuyoega ndio kuyoega horo matuko makwa makoretwo memega otiga murimu wage muraimu arehire tuku tukirega gukorwo twikiharo giki hamwe no Ngai ni mwega niguo njueka mwake kau ngeithi andu akuria gwitu Rari kuma maitu kuria Kinari aria maitu aria maitu aratakwa tuthie nginya aratakwa kuria Nyanduma tuthie nginya kuria gwitwo Kijabi Rari Kirenga twikuruke Kamburu na ngeithi andu othe a Kiambu County na njoke ngeithi andu othe a bururi witu wa Kenya aria marathikiriria na aria marerorera Inoro TV. Wa mbere ni nyambe heane rabirabi ciakwa cia macaka na cia pole kwi family ya mujumbe turutanagia nake witagwo Francis Waititu wa Kape akuria Juja koretwo tugithi macaka ya no muthe niguo muthenya wa guthi kumuhurukia koguo ndauma ha studio tuguthie mwe kwa mwe nginya kuria Juja kuria JKU Kadau University graduation square ni ho igongona ri gukorwo tukorwo gikungwira muturire wa Kape ni araruite na murimu na njira nene na arari great inspiration andu aingi especially aria makoretwo makigera murimu-ini wa cancer na kumuonia ati cancer ti death sentence ni akoretwo akihurana na murimu o kahinda ka miaka igana ona na ni akoretwo akiumiriria andu muno na arari muthuri mwega muthuri wi gikeno muthuri urari mutana thengi muno wa Kape ahuruke uhoro ngugete gukorio kiuria kimwe kia ngeithi no reke numiriria na kingi kia riri uhoro wa cancer tondu ni wa ugweta hi muri tatongoria mureciria ati uhoro uyu wa kurwa na cancer kwina mifango yothe hihi kana we ungiuria ungiuga atia cancer ni koretwo wi murimu tukoretwo tukiwaririria muno tondu riu kuma hindi ya datonyire bunge no ya 12th parliament ni tukoretwo twehereirwo ni ajumbe kuma mugwanja na thini wacio mugwanja tatandatu ao makoretwo makihutio ni cancer na tano hii na ni tukoretwo tukirehe nginya bills kuria bunge cia kuga uria thirikari irabatara gukorwo igithondeka thibitari cia kurwa na cancer na ihenya ona gutigana uria kuragiukire murimu ungi urahumbira cancer uretwo COVID-19 ni turatwarite mitaratara muno nginya mathibitari ma county magukorwo magikorwo na cancer wing ni undu wa diagnostic tondu cancer murimu ucio ungihota kumenywo tene ati wewe na murimu wa cancer tungihota guthimwo tene na tutire twetekera guthimwo ithui tadu amwena uyu witu ungithio korwo ni ruraya andu manjagia mundu akiringa miaka 40 kuria koragwo akenjia guthie guthimwo ugathio ugagithimwo prostate we mundurume we mutumia ugathio ugathimwo cervical ugathio ugathimwo breast cancer arume magathie magathurumwo colon cancer tondu ni ramagia muno na murimu ucio wa diagnosis hindi ya stage cia mbere ni ukoragwo ukihota kumanage na njira ya uhuthu no riu guku bururi uyu witu diagnosis ya murimu ucio ni ikoretwo ina thina na ugakora nginya kuria matura-ini cancer ni ingihite muno na ni roraga andu aingi muno na gitumi ni giki muthuri na athuri aria a mithemba wakwa ona aria akurakuru mundu araigua ni arario ni nda no akario ni nda teguthi thibitari akauga no ngarire kindu kiuru akaigua ringi stool ndiroka wega akahuthiriria hindi ria arakinya ati wa guthi thibitari ni ndiye mutoretie vi agithi guthimwo colon cancer akorwa ari murujo akorwa stage 3 4 ni ndu hinya muno koguo ni dry encourage muno andu mathiage kugeria guthimwo tene haya good riu reke tutonya gwaku Rari Kiambu County kai kwira rigire tondu he mundu rauga atiriri mheshimiwa nikio tokaga Rari ya Kianda yani Kaga na Kibathithi uyu ni Monica kuma Kaga ati mheshimiwa tutikwirega Rari ya Kianda niriku yo ndingikiuga matikinjirega
tondu kiumia githiru ni ndirari kuo ni ndirathirukite rari yothe thukuru ciothe cia day school na turacamania na aciari kuma 5,000 rimwe na rimwe aikari a matura ndimenya kana rimwe gukigucio horo rimwe maikoragwo mari ona gathina kidogo tondu tariu kiumia githiru ndathirukite thukuru ciothe cia day school umwe na kaga ne ndirarikaga secondary ne ndirari iria-ini secondary tondu ndirathiaga makigagirwo mbeca cia basari ni kana ya basari koguo thukuru ciothe cia rari koguo gukorwo itura riake ni aramenya ni hari kaga secondary ndirari kuo iria-ini secondary ndirari kuo na matura muno ngikoretwo ngicera ningi muno hindi no covid ni turakoretwo tu restricted gucera no andu no makiroraga wira no urathi na mbere tondu uga ni wa Kibathithi athi arore Kibathithi primary turamekire renovation irarika turamakira cioro na riu turathi hari iria-ini turamakira office ya civo na tugukorwo tukianjia gwaka nginya office ya civo ya kuria kaga koguo mundu ugu twa muta muthoni mwirenda kamake Monica turi hamwe nake na matura mau no ngukore ungiuka muno tondu ndiroka kurora bara ino ya mau ndirari ho ningi kurora bara yo hari akinyitio koguo ni itura ngoretwo aya ni rahutia rari mau roda mau gwitu kuo riu kihumo na ni nene muno aya na kuo ti riu andu we ni wira tu riu kugira kari wira umirira no matinga riu mararima ni kuna ku mau irahutia rari mau irauma kuria mai mahiu kuria tunyitanite na mai mahiu igatuikaniria kirima kiu ikagera Kijabe ikagera haria Kijabe hospital igoko guo kuria gwitagwo Matathia kuria Ngurumo kuria wonaga we have viewpoint kuria wonaga bare haria kienda Ngurumo ri gwitagwo escarpment ikagera bara-ini yo guo igathie nginya haha hetagwo Uplands igatuikaniria hau bara ikaruga igoka mwena uyu ungi igatonya kundu gwitagwo Githirioni igaikuruka kundu gwitagwo Kaga igathie kuma ikanyitana na igirauma mwena uria wa Githunguri mwena witagwo Gataka igoko guo igagera iria-ini ikanyitanira hau Kaga igaikuruka handu hetagwo Gitura-ini igaikuruka igathi Matimbei igaikuruka ikaumira ka Mahindu igaikuruka ikaringa Nyanduma Gatamaio Nyanduma igathie igatonya Gatundu South gicunji kiu kingi ni kiumite Kagwe igoka nginya Kimende na kio gianyitana na eno ingi haria Kimende reri-ini haria Ngurumo haria Matathia koguo rari nie no njokerie mugathe president witu ngatho nyingi muno tondu bara iyo twamicora matiagire na upingamizi na kumehitukia na bara iyo ina budget bara iyo ina kilomita wira ni murute tha ici kwina ndu urathi na mbere wira ni murute nginya site ha Upland site nene muno handu hetagwo Nyambari ya China kamuni hetagwo China Ui already tha ici ni makite kilomita 30 ni macienjete riu ni hindi tha ici ringi ndirorami na twina kilomita kuma 130 mwana harari kilomita igana rimwe hakuhĩ rĩa 30 kairari nene atia ari nene muno ni the largest constituency in Kiambu County na riu iyo bara tucokerie mugathe ningi mutongoria wa bururi muthamaki wa bururi tondu ona twamitindika tutithiaga tugakora iremithia tuthiaga tukaiguithania gugatuika bara ino tondu ni kuhingura port ya kuria mai mahiu port iyo riu handu ha marori macoka kuria kirima iguru ya guthie Mutarakwa andu agutwara indo thi kana Nyeri naku mari harukagiria indo bara ino riu igukorwo igerete rari na ndiri na kirima imeharukiirie indo cithie uguo cithie nginya Nyeri uguo ni bara kuguna ni bara gukorwo very important tondu igereire kundu guothe kuria cai igereire kundu kuria mbuga citu ciumaga koguo ni bara nene na kundu kungirari ciana citare cio na bara ya rami kana citare cio na kirori ta we wanathira kuria Nyanduma kuria thiini kundu kuraihu kwa referee mwana wa Kamburu kundu kugutiri kwagia na rami na ni kundu very productive ukoragwo na cai muingi muno tu factory igiri cia cai twikagwe tea factory na ngitagwo Kambaa tea factory ni ithu tu producer cai uria we grade among top grades ya cai thiini wa Kenya na kundu ku ngari cia cai arimi makoragwo magithii hathara nene muno tondu ngari ni ciraringaringa turuturu nyingi muno tondu turatuitaga bara mahiga na citirakiiganira riu bara iyo ni gukorwo ya gututeithia muno na ndacokeria thirikari nene ngatho o ringi na ndiramoria tunyamu turetwo missing gaps tunini uguo tondu ni ugukora bara iyo ni yagithii githiururi uguo na haha ringi uma na gacunji gekubatara kunyitithanio hakuhe thiini wa savings ya bara iyo tugerie muno kunyitithania tu missing gap tu nigetha tukorwo tuothe tukihia na ndiguthirira Gatundu South riu niho twakinya gutariria ni iguthie thiete irathie nginya Nyeri na ihetwo contractor tofauti riu gari mwena umwe na contractor witagwo lot 1A lot 1A ni ya contractor witagwo China Ui na ni hari ngi riu hena lot 1B ni ya contractor ungi witagwo China 7 riu thiete ucio arathie Gatundu North
athika tondu no thikũ ici nene kumira nginya mwena athika wa Gatanga athi uniri uguo kure abade umire nginya thikũ ici hena contract hena lot ingi 2A 2B 3A 3B turari horo wa bara njeru kindu gitari kioneka turari horo wa bara matinga ni mokite na makabura mita 30 cia bara na makaita tiri na makamanda tutirari horo wa ngerekano acha turari horo ne kamuje ina matinga mazeina ku maratinda magekate makiambura ku ni kioneki kinene kio riu goko kwanyu BBI ne nginyu muingi roiga atia nitumithomithitie andu na no turathomithia no turathi na mbere na mutaratara ucio ona utuike kahinda ga gwithomithia gatiri karakinya muno tondu BBI ngwicirie ikoretwo ina stage nyingi cia BBI. Stage ya mbere yari area ya guthi kuya signature ati no ithie riu county government na twacamanirie ta secretariat ya Kiambu county na tukiaria na nginya administration athuria nyumba 10 na ki na gwitu andu ni moire signature o kahinda ka wiki imwe no koretwo twina signature kuma 2020 tuya signature icio cia igana riu BBI ni tukoretwo tukimithie tukithomithagia andu tutiri turajia very formal teach kuthomithia andu formally koguo riu ni turathi ringi mathiko-ini kundu riu tugathi ukahutia ugathi ugithihutagia andu ni marataukwo ni maramenya niki ni kurari na rebellion karari ho kahinda karari ho matirenda gutaukwo na ihenya ni uria yaukite igahakwo ndoro mbere-inde tondu ungikiuga ati ni hagaciarwo mwana ona Jesu agiciarwo Herode ahitanire na twana tuothe nigetha atunge ahitanire na tuo niki nginya ona ndonete Jesu ucio tondu ni kwagite karugano kanene muno ati ni guciarwo kahi tukuririkana ni guciarwo kahi na ni gaka na ni gaka neneha gukira Herode ndangedire kuigua ona we ndungienda kuigua no ugie na githina kingi muno so thaicio na muingi wa bururi no ukorwo ringi ni wa ruite na BBI muno tondu waiguite he kindu kiroka kiega riu wewe ugitanya giti kinene ri no uge kindu gikiroka kihota ugigatharuria kana kihota gwagika atia koguo andu ni makunditio ndawa iyo na makahana ta mararua nayo muno tondu mukiria kiendagio muno ni kuongerera ite cia nene tondu kuongerera ite riu kwero ni kuongerera ite cia nene na ndiramenya muingi wina mathina maingi uguo nda kuigua handu harongererwo ite ingi ona gutuika ndimoragia atiri ndathie micemanio ndimoragia mundu ucio munene kuongererwo ri ekurutwo guko kuri anene kana ekurutwo guko kuri inyue kuma kuri raia koguo ni mundu ungi hari umwe wanyu ateithika ukamwona uri niguo riu yoka kuria we ugakoi mwona uriko riu nie ndi mwona wa BBI na niki igana kwa igana tondu ni document ni ifuatanite na kuma ukiambiriria na ni document ni igoretwo itari na bara nayo na ni igoretwo ngigeria gukionia andu agwitu maundu maingi maria marateithika ni undu wayo especially maundu ma gitaru giakwa gia Kiambu county na tukoretwo tugithie karugendo kau na ona waigua reception taru ndugecirie nginya riu kuratuika MCA maramehtukirie nindu wa kuratuika maramehtukirie nindu maraheirwo mbeca nindu maraheirwo kanyamu na ndikuga MCA ati ni akiguo uguo ati mone gutiri ati githurano kiroka 2022 ati wiciragie MCA 90 ati othe no mathie maugite yes ati tondu ni maraheirwo kanyamu ati ni marereirwo kakalon na ngari icio mekwe kurikia maroni mau marekire uguo tondu onao mataririo na twaikara othe micemanio-ini ni turamonia maundu maria maguka guteithia matura maitu muno makiria tondu siasa ni roko niyo na ngiciragia maundu ma bururi muno no nginya ndecirie horo andu arari na riu hindi iria nguigua ati MCA wa gwakwa etagwo kagondu wa gwakwa kana nyutu wa gwakwa kana mundu ugwitwo Gathuru wa gwakwa kana Moi wa gwakwa njiguete mundu ucio ni aroka aneo mbeca iria ku manage toria CDF ikoragwo ati muingi ni urahota kumea assess rightly na muingi ni urahota ku analyze mbeca cia CDF uria ciraruta wira akorwo ati nake ni araneo kigina kingi ota milioni 50 kana milioni 100 koguo tu dispensary turia twi ku ona tutigugithie uguo tuigwe nginya MCA ni arekera tumegutitirame tondu mbeca icio they are under his control koguo uria county government yukaga ugakora governor no ature nginya mwaka atari uka itura rianyu ithuĩ tutirabatara kuona governor tondu MCA tondu twinake kuu ri mbeca ciake ri tubara turia ndangĩgia o muthenya ri tondu all roads bara ciothe kuma class C guthie nathi cikoragwo cia county government ona ithuĩ tugithie guciĩkĩra mahiga twambaga kumandĩkĩra marũa kumera atirĩrĩ mũtwĩtĩkĩrie gwĩkĩra bara ĩrĩa mahiga tondu mũtikamĩkĩre budget-inĩ ĩngĩ yanyu tondu twamĩkĩra budget-inĩ ya mwana witũ koguo warongorwo ni BBI icio ni mbeca ciroka gututeithia
gicunjĩ gĩkũrĩguo gĩa 35% gĩa kũga kuma thirikari nene mbeca icio nĩ kuga atĩ ona rũciũ kũngĩgĩa na mũtongoria wa bũrũri mũgũrũki nĩtũrĩkana twanaikara mĩaka mĩingĩ mĩaka ta 24 tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno atĩ ona gũkũ gwitũ ngwĩciria kwarĩ mũndũ ũmwe thirikari-inĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ koguo ona kũngĩũka mũthamaki wa mũthemba ũrĩkũ ũngĩciria atĩ nĩagũtũhinyĩrĩria uge atĩ twanakorwo na ũthamaki kahinda karaihu mbeca iria ciĩ katiba-inĩ tondu hatirĩ kĩndũ kĩatha kĩndũ kĩandĩkanĩre 35% minimum ndwĩ thaa ici nĩ kuga nĩ 15% na nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ marakĩaga kwamba gũcikinya 35% nĩkĩ tondũ hatikĩrĩ na hatirĩ handũ hagirĩtio no rĩu tũrenda gũthiĩ gũcekua kĩndũ gĩtagwo minimum nĩ kuga hatirĩ hĩndĩ kaunti ĩkanyihĩrio mbeca icio iria nini biũ 35% nĩ kuga atĩ twĩna 35% na rĩu tũroperata na 15% na tũrona nĩ makaunti kwĩ maũndũ macenjetie no uge kaunti citigĩrĩte wega no uge cina maũndũ maingĩ moru no manakĩhoto nĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yokire he maũndũ maingĩ macenjetie thibitarĩ ũkaigua thibitarĩ cia kũu gĩcagi rĩu nĩcenjetie cooperate ũkaigua tũbara rĩu nĩtũitagwo maramu maũndũ marĩa marĩ maritũ mũno gũkinyĩra gwĩ thirikari mbere ĩyo kuma gwĩ thirikari koguo yagũkora kũrĩa bunge yakora bunge ona ngirokĩte rĩu tũngĩrĩ kũmahĩtũkia ũtuĩka na kuo bunge matho mokaga na mĩtaratara tofauti rĩu nĩtũrarĩ na ĩrĩa ĩtagwo referendum bill ĩyo nĩ yakuga tũngĩtua gwĩka referendum ĩngĩakwo na watho hana atĩa ĩngĩakwo na mĩtaratara ĩrĩkũ rĩu kwĩna andũ nĩguo thengio kwĩna andũ marakaya ũhoro wa thitima ta rĩu nĩ ngwĩrwo atĩa nĩ ngwĩrwo mheshimiwa Musalimie mwambie atuweke stima Gathwariga nĩ Gathwariga kana Gathwariga reke njokerie mũndũ ũcio na rĩrĩ no ũcokie kĩu Gathwariga na ũnyitithanie na mbona hatuna taya security hapa Escapement Secondary School no rĩguo mau nĩ maũndũ merĩ tofauti kĩndũ gĩtagwo security lighting icio cikoragwo cikĩovwo nĩ county government matawa mau ithuĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo street lighting tũgekĩra matawa marĩa me kũndũ critical tũgathiĩ tũkahoya Kenya Power twamakonektĩra tũgacoka rĩu tukamahandĩra over county government tondũ nĩcio cirehaga Kenya Power bill nake koguo mũndũ ũcio escapement nĩguo wenda kũmenya mũno hau nĩ ha ongorwo nĩ hau escapement kambĩ nĩngũhandĩkĩra marũa cukuru-inĩ anga secondary Escapement Secondary School gũcia nĩ handũ ndahona tondũ ndĩrarĩ kuo mũcemanio nĩ gũkorwo ngĩandĩka ona ngwĩciria tũrandĩkĩte marũa ma hau nĩ ndamereire rĩu twetereire makorwo makĩhetũka kũrĩa gwa PS wa Ministry of Energy PS Njoroge na ngwĩciria tukirikia kiumia giki ni he gukorwo atuhete mwerekeo riria gutune mundu agwikira gitabu hau uho ucio kungi wa Gathwariga Gathwariga haria hatari thitima ni hau handu hetagwo bara iyo itagwo Githure na raini iyo yothe itagwo Githure kuma Gathwariga werekeire na Kiraca uthie nginya haria ha boy mwana ungi ni kwa Ndava na wiki ino yothe ni gukoretwo kwina contractor agikira thitima handu hau thiini ni micii ta 30 uguo yatigiti contractor ni arathimite micii 20 no rĩu mĩciĩ wengĩ nĩtũkũrĩkanĩire atĩ oke athime onekana nĩ kĩngĩ ithano cikũbatarania kwa Ndava nĩkũrabatara gũtonyio thitima kũrĩa kwa Boy nĩkũrabatara gũtonyio thitima na rĩu itũra rĩu nĩho tũrakĩte kabara kau wega ũguo itũra rĩu gũkorwo rĩkĩagĩra he mũndũ ũtagwo wa Gaceri wa Mũkawa njĩra kamawĩra mheshimiwa thengio nĩ kũririkana Kĩrĩita primary ĩratuire ĩriganĩire but nũramĩ innovatire rĩu nĩ thukuru thaka nĩ thukuru ĩna ciana nyingĩ cia kũrĩa Kamba ona nĩ mwĩrenda mũcokeria ngatho tondũ kũrĩ andũ aingĩ ũmekagĩra maũndũ manene o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugaga kũrĩ andũ arĩa mathire makĩheo indo na no ũmwe wathire gũcokia ngatho koguo ũcio ũgũcokia ngatho nĩ wĩra ũcio arona mwega ona nĩ ndamũcokeria ngatho njigua ngĩrwo atĩ Gĩkũyũ kĩũĩ maimwo no ti maheo tutitaraga kũheo tutaraga kũimwo reke ndige kuga Gĩkũyũ reke njuge andũ aya mũhuro wa riũa tondũ nginya hĩndĩ ibuku rĩa Mwathani nĩkĩoigua no ũmwe wathire gũcokia kĩ ngatho na aringĩirwo ciama nũ nĩ Mwathani ũmwe no wathire kumwĩra nĩndacokia ngatho koguo nĩ kawaida ka mũndũ wa mũhuro wa riũa maroraga maũndũ mothe marĩa mũndũ no maroraga marĩa mega matiga no thukuru icio nĩ njega kũu Kĩrĩita thĩinĩ wa Kĩjembe ward nĩngĩa kũgwetera atĩ nĩtwakĩte ya Kĩrĩita kambara nĩ yakĩtwo tene no yahutĩtio Gĩthogoyo nĩtũrarĩkirie kũmĩaka no ya itũra rĩake hamwe na ofici ya cibũ tuma hau nĩtũrathire na tũrarĩkia kũrĩa Mũnyaka kuma hau nĩtũrathire tũrarĩkia kũrĩa Matathia Mbaũ-inĩ kuma hau nĩtũrathire tũrarĩkia Magina kuma hau nĩtũrathire tũrarĩkia Kago iyo twakĩte nginya ya ngoroba
kuma hau kuria Kijambe primary ona no kurikia turarikia Kiambogo ni irarikire renovation kuria King'atu na administration block turaka King'atu secondary turamekera mai na turarikia koguo thukuru icio ciothe thiini wa Kijambe ward ciothe tiga no matathia primary tigaritie gwikirwo rugiri na rwi budget ine tondu yo ni ndikudi no rugiri na wero cio the rutete na CDF kana ciothe rutagwo na mbeca cia CDF thiini wa thukuru iria ngoragwo nacio cia primary ni 63 cia secondary nacio ni 62 koguo ndina thukuru 1 to 126 Mheshimiwa Jona kaigwa kukwe mbia nyingi ate cia CDF guciramata o uria gucigaira mathukuru mothe o uria ingihota itari na maundu maingi itareke take understand wira wa kuna CDF ni uriko wira wakwa nie no guthikwo muingi kumenya mabataro ma muingi ngakiuga githinga heana proposal ya mawira maria mothe ndenda marutwo nayo committee ya CDF niguo goda kuria tire goda kuria tire bia cia CDF cifati gweka atia na atia cifati kuruta wira wa mathukuru githomo kuma gya primary na gya secondary na gya college na wira wa security niguo macivo maitu ikara security yao ni njega kumakira ma office na maundu ta maundu maria maikagwo ni national government ungika na mbeca cia CDF maundu maria maikagwo ni county government ari maundu ma clinic thibitari icio tuga sanitization ugo tuga kitawa kiu kinene maundu mau environment maundu mau mothe mekagwo ni county government ona moma tukorwo mai ndori ugo ne ndo arire nigetha tutaukirwo ona ithuĩ ria turoria ciuria ri kiuria ingekuria na kiuria itakuria gavana niki hana andu matiranywa mai kiri ambassador ni yaku gicunje ugo ndakwira maundu maku ma primary nginya secondary nginya koguo ona county government ro cihenaga ambassador no cikoragwo cikienda gukinyirwo hau no undu wa kwenda igweta riria ti docket yao mainly ti wira wa governor kuheana ambassador ti gwicira ni wira wa ucio ni wira wa MP kuhana cia secondary na primary governor githomo kiria hetwo kurugamirira ni kia ECD na athari ECD ni nathari kuria githomo gia kuria no riu bursary ti development bursary ni tuge ni wira wa guteithia koguo ndungiuga ati ona governor ndagiririe kuheana bursary ni wira wa guteithia o mundu kiumbe ni social act ya kweria guteithia andu nigetha mahote gwika atia gutwarithia na mbere mitaratara yake ya muturire riu ta guthoma na ki koguo bursary ni tuheana muno na taru wiki no thiru ni ndirahete thukuru ciakwa ciothe ciana 3,700 o mwana ni ndirakorirwo ngimwe ciringi 3,000 na njigua kungikuheana go 3,000 ga 3,50 riu yo ni ngika undu kau ni kangika BBI tondu ungikorwo tugayagirwo kigina na uingi wa andu 1 man 1 shilling constituency cia kundu kungi cikoragwo na andu 15,000 ni ya gwakwa ina andu 200,000 ina andu 15,000 ugakora arutwo aria me constituency yo ni arutwo 1,000 kuma primary nginya secondary nginya university na nie gwakwa ndina arutwo 20 no gwake kuna arutwo 1,000 koguo koguo tuhetwo kigina kiiganaine we akiheana 20 ciakwa no uganirie na maita 20 gwakwa no heanire 1,000 koguo gwakwa no heane 3,000 ungihura gwake maita 20 koguo gwake no uheane 60 riu ri nderuria ati Mheshimiwa Jona ichi okuhe 3,000 no okwaga yani no okuhena no kuima kauke tiko imai no okwaga rimwe ni hakoragwo hena nditi nene muno tondu ni ukuthie nginya kuria aciari ukaigua magikwira wandati wa mugongo tutire na parameter ati ungiuga ati uyu niwe muthini muno ukiro uyu tondu andu aya maraikara environment imwe andu aya me gicagi kimwe andu aya ni arimi marimaga irio cihanaine no ni hakiri aria mahinyirikiire ringi aria makuirirwo ni aciari riu wakora kwina mwana orphan ucio ni ukubatara kumurora muno makiria tondu hatikiri na mundu uramurira kindu ugakora ringi kwina single mother no nginya nake ukimurora muno tondu ringi ndakiri na muthuri wa guthi kumathana hau no generally the levels of poverty gicagi uthini ni ndukoragwo uranitwo mundo ukoragwo andu me hakui kuiganana hakui kiwango kimwe koguo ndungiuga ati ona tukira tuweke vetting nene muno no na tugika vetting ndukuona
kiwango kinene no kurigwo riu ri kuna differential ne muno ya mundu uyu umwe uthi hari uri tondu warora kama warora mburu ukona ni warora njuguna othe ri no matharu magikimathaga no gutuika ringi kama uni ya mathaga gunia 10 no ugia mathaga gunia 8 no atumia oere no kurima marima mugunda koguo andu acio othe mena mabataro na watara riu kinde kurari covid ona ria marari na tubiacara tugo no ngoro ntubucire na ati ni itonga cia gicagi na ria mena tutuka ona no marahinyiririke ni marahinyiririke ona no marahinyiririke koguo ugakora no nginya tukigerie ku ndenda tuhumuke no Mheshimiwa Jonathan njira horo wa uria thitima tambite rari ni tata percentage igana atia rari ni constituency muithia thini wa bururi cigoro muno thini wa utambi wa thitima tondu thini wa rari ngwiciria twina kindu twina 90% 90% ya matura maitu mothe ndikuga ati tutikirite thitima itura riria tutigitie na mothe matura maria tutigitie ni twandikite ni tutigitie handu hetagwo mitundu already contractor ni athiete site tutigitie handu hetagwo hacumbe ni tutigitie handu hetagwo hajire ni tutigitie gatura getagwo migingo haria kinari tutigitie gatura kau getagwo githure already gwikirwo karekirwo hena gatura kangi getagwo maternity ni karatigarite na hena handu hangi hetagwo manyoni haria gitithia tuno tutura turia tutarari na thitima thini wa rari na already ni tweanite program ya acio twetereire tuombia ciekirwo no contractor ni mokite site kungi makenja ikingi na kwa andu akuria getagwo rural electrification ni maragite ikingi naguo no guothe gwicira rutu yaku kugobania thitima itura aya legio twambe twikiria tugicokereria na guthina mbere na kurora ciuria iria muroria Mheshimiwa John Mburu kuma rari Kiambu County ta mundu etagwo Timo Ware ya kuma Nyanduma Timo Ware ya kuma Nyanduma anjira kama no igwa matura maria Mheshimiwa agweta ni marari ya rugongo atawagweta rugongo tu ndwagweta kienda na naigwa mitundu ucio na ndanaigwa hacumbi dinamenya nikiaigwa haria etagwo karaya no turione haria etagwo karaya ni itura ria kwao na already niturokire na turahekera koguo itura ria gwake ndigwiciria andu atari na thitima riu ndagikenda aya turacokererio riu good thank you muno ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV tuna Mheshimiwa John Mburu ni mubunge wa guthurwo na tigiti wa kiama kia Jubilee thini wa itura retagwo rari ni rimwe ria matura 12 neguo maria makoragwo Kiambu County na Kiambu ni kuongerwa constituencies tokoro hi rari ni gukigayo thini wa BBI gutwikite ati county ni kuongerwo constituency ya thatu gutirerwo ati tira ni kuongerwo kana ruiru ni kuongerwo kana kene gi kuongerwo turarora population ya county riu kuko Kiambu County ina population ya andu igana 2.4 million constituency kuringana mathabu maria marekaga it is scientific ndirari undu wa kubahathisha ati kuga ati ringi Kiambu ni kuratithika ukira kuria kungi it was purely scientific kuikorwo twina andu 2.4 million each constituency irabatara gukorwo na average ya andu 134 koguo ungigania 134 ugania na 2.4 million ugukora ati each constituency wa thini wa Kiambu kwagirire gukorwo na constituency 18 na muthe twina constituency 12 koguo automatically ni hagirire gukorwo akiongerwo constituency ithathatu thini wa Kiambu riu twahitukia BBI riu ni wira wa IBC kugeria gutema tumenye constituency icio haria cigukiuma nigetha we alter constituency boundaries nigetha tutigire ithatu nicionekana iria ciramachike na match population iria ciramach population ya 2.4 million na andu 130 so mubunge umwagire gukona andu 134 average kire kirasekiuirwo ringi no constituency iria ciaheanitwo tene ndi kana ciari mugwanja uigwa ringi ta mukurwo-ini tu constituency na ringi ta Uthaya gwiciria ni ringi ta Mathioya constituency ciari nini no citire ciakinya andu acio no ni cikoretwo ci safeguarded in the negitire nginya gitalamu uguo he mundu etagwo Irungu wa Koge ni wa Nairobi Kosovo Mathare no ni andika message ikonie gwaku aruga he kabarabara koru muno na ni kabarabara ka bata muno koimite haria Kĩnja Thibitarĩ gagaikoroka nginya mai mahiũ kabarabara gaka ri ge gwaku
nika gukoni by the way aga ndagera kabara kau ke nuthuge gwakwa nuthuke Naivasha tukiganire na Naivasha haria ngurumo haria ruini no kabara kau ni part ya Mau Road yo gukuheaga okay Mau Road igereire kabara kau kuma kuria mai mahiu wahituka mai mahiu town yo ikuruka haria he Karavati hau niho Mau Road yajitie ugatonya nayo ukagerera kabara kau ukambata hakiri maini hau hakoragwo na hau hathukaga riu ni hathuku hani no turahekirite gathimiti kidogo ukabatira hau ugoka Kijabe Girls ukatoka Kijabe Airstrip Kijabe Girls Kijabe Hospital iyo yakuma Kijabe Hospital kwa bathoguo ni njake riu eno ege ya Mau Road irego nyamwono yungi wa motho yuki uguo ikurukire kundu gwitagwo Korio ithi kundu gwitagwo Matathia yabate uguo koguo mwire ndakaine barabara iyo yagiriyo gukorwo ikirika by next year mweri wa ire good Karanja wito ikaraga Githioro ajira kama William Hesh kana kwena mubango wa borithi tondu iria hakuhi ikoragwo wa plans matura ma Gitithia Githioro nginya escarpment gutire borithi mwana wa Githioro ndigwiciria ni muraihu muno na plans mwana wa Githioro ni mwana wa escarpment no gwe Githioro igire twi Githioro ngi na kuria Nyanduma riu mwana uyu warari Kirega tondu uyu mari ward imwe nikuo turi police station no ni tucokete tukandikira Ministry of Interior ni ndrokete kuu na mwecimu wa engineer Dr. Karanja Kibisho turoka turahingura office ithano cia macibu na aratwirira ati no ende muno rari kugia na police station ingi igire na imwe ni ya kuria Kagwe na ingi ni ya kuria Kinari nigetha police station icio ci serve ino ya plan serve rari Kirega na Kijavi no Kijavi ni kuri na police post ya Kijavi ya kuria Kagwe isavu mwana Nyanduma na mwana Kamburu na mwana Kinari isavu mwana ucio wothe wa rugo good he mundu atuma message na ni ngumithoma uri atuma arauga atiriri Kamau Getago Ding'ori kuma Kamburu please ask Mheshimiwa whether it is possible rally ya Kianda ejoini Githunguri we are more doing our business with them gukira rally ya Rugongo ati andu a Kianda na ni ndirenda hata kwa understand Kianda niko ati andu amona wa Kianda wa rally maigua me comfortable me Githunguri mamweherere matwaro Githunguri ni andu a Rugongo muikari gwiciria no point njagara akiuga no gwiciria we horo wa constituency ti wa kuria we urutaga biashara tondu kuria andu makirutaga biashara guku Nairobi tari we umemerekagiria guku Nairobi na kwanyu no kuria metumi kuri ithu tuka bunge Nairobi na gwitu no kuria uguo onake gukorwo akiruta biashara Githunguri ti kuga ati representation no muhaka ikorwo Githunguri no nikuga ati Githunguri niwe mukuhiriirie na thiini wa muturire no nginya ukorwo na gatagati wa handu na muico wa handu na mwana no nginya handu hakorwo hariganitie na handu hangi riu kuri andu akuri arari Kinari angimona aringi makuhiriirie flyover kwina andu akuri arari Garariga mona plants mona makuhiriirie Limuru matingikiuga ati mekwenda matwarwo Limuru tondu town ya Limuru ni ya kwi muno kwi mwana ungi kuria arari kuria Githioro mwana wa Nyanduma makoragwo makuhiriirie Ruiru tutingikiuga andu acio ati tumatware Ruiru tondu niwe makuhiriirie kwina arari ingi mwana uria akuria Kieni ikoragwo kuhiriirie Gatundu South na Gatundu North na kuria Mang'u tutingikiuga andu acio no tumathamie tumatware na kuu kiria kirabatarania muno ni ati tukorwo na equitable distribution of resources ta mujumbe ati nie ngigaya ndina uigiriku mwega ndona indo cia CDF ni ndacigaya rari yothe ngagaira kuria Kamburu ngagaira kuria Kaga ngagaira Nyanduma tariu mangirora muno faracia mau kwao ni kucianjitie gwakwo kuria nie nyumite citare ciranjia gwakwo na niki tondu ni kuo bara kugwina thina uria munene muno yakwo nigetha yuka ukinya na goku gwitu Kinari na kuria ukorwo ni kwarika haya ya tiriri eno ndire ndaciria na wa januro nani atirari umite kuria escarpment kuria tuonaga tugethi Naivasha kuria mai mahiu na kungurumo muico igathi nginya Gatundu South na mwana uri ungi gathi nginya Kamae gatonyera kuma flyover gatonya na kuria Mutitu gatonya nginya handu hetagwo Kieni karigania na Gatundu North naguo mwana uyu ungi igathi nginya Githunguri haria ruwi Kanjuko ruwi wetagwo Ruiru Dam au mwaka wa rari na kuria kungi nyitanite handu hetagwo Githioro handu ningi twa kabara ngi arami ire umaite Marigi Githunguri igoka uguo nginya Githioro Nyanduma igaikuruka nginya handu hetagwo Mung'ere igathi Nyanduma na royo ni iraku mwana uri ungi kanyitana na Gacika Gatundu South factory ya Gacika itwaragwo macani maria maingi muno ni andu arari
Kira Gatundu South. Na ne ya Gatundu South. Na no andu ne arari. Andu ne arari aria matwara macani. Koguo rari ne onene muno thiini wa Kiambu County. Tereke ngurie kiuria tu tukirekagiriria mweshimiwa. Ugucira ni ketumaga andu arari ya Kianda makoro ni manegenaga muno tondu message nyingi ciumaga mwena wa Kianda. Manegenaga tondu thiini wa muturire no manegenaga o turia onaga Kenya kwina makabira maranegena muno. Ni kuona andu amwe na iria-ini maranegena muno, Baruya ni ciranegena muno, Ikamba ni ciranegena muno tondu cirauga uthamaki uria ukoretwo thiini wa bururi ukoretwo ukiuma muri kirima iguru kana mwena wa Rift Valley. Riu thiini wa rari ya Kianda hatire thiini wa kuma riria ajumbe aria tukoretwo nao anana. Ngai ndari araitiriria umwe wao maguta ati gukorwo kwi mujumbe kuma mwena wao. Ajumbe mugwanja thiini wa cio anana maumite gicigo gia gatagati kia rari. Nie ni mujumbe wa mbere kuma rari ya mwena wa Kinari. Ona ithu tutiri twaruta mujumbe tene na tene. Wodi yo ya mwena wa Kinari nie ni mujumbe wa mbere. Koguo njire andu rari ya Kianda hindi ria mwana wao mwaritiririe maguta ni mwathani onake no arituika mujumbe tondu nani no mwathani wajitiririe maguta agituika mujumbe nyumite kina Kinari undu andu matari meciria itonga cia rari ya gatagati ciuga twathwo ni mundu wa mutito ni ndaumite kuria mutito-ini kuria thiini kuria Kinari. Riu koguo rari ya Kianda manegena tondu matire mona mujumbe ukuma itura riria ri makwiririe no ndimeraga atiriri mundu no ateirio nginya makiria ni muki nginya ukira muru wa nyina. Koguo ni ngithii na kunyinyoraga ndi mujumbe wa matura mothe ni ndio ndi mujumbe wa rugongo kana wa Kianda na ndimeraga muno nginya kiugo kiu meherie rugongo kana Kianda. Wagweta Kinari ndaririkana rwimbo thakaga ni kwariritwe maruta marwa mapatirwa rugwiti wa Njeri uhoro wa hiki na Kinari niguo kuhana na we karibu we karibu niguo kuhana acio mari ngwiria riu acio mari atata witu riu ni aria makiria kurakuru no matui no guturaga andu a muthemba ucio kai ngarite ciarago ngari koguo ongoro mari atata witu na mari athakari na mari egari kai twana twatu ngigithukio ni katari wega arugaga rwimbo-ini riu ati ahurirwo kisi ni muhiki umwe wa Kinari ati kairi akere hanaga nyanya. Haya anyway no igero tukonya ndire rugo ko hana ungikona muini Kinari ainaga kaundu kau arutite undu-ini wa ma muini ndoitaga uguo gwiciria Mojos wa gas arajira kamugethia mweshimiwa muno no mwire wira wake ni mwega murenda agithika muno Mojos gya gwikega na ngwihoka na urakimatha kuria thika. Good. Zakari Munyambu ni wake amaki arimi yago kwa Kiambu ajira kamotareke mwecha tutariria makiria uhoro wa Mau Road ya biaha na irakinya ko eguteithia ati agiciko giki gitu irahutia constituencies ireko negukorwo na tributaries tukirekia aredo shokere tu uhoro wa Mau Road. Zakari Munyambu ndigwiciria thiini wa Kenya ni kuri kogia na project eguteithia mundu wa Mount Kenya ta Mau Road especially gitaru-ini giki gia Central Kenya farewe ratunyitithania na Rift Valley direct atiru handu ho fara ethia kuria kirima kia William yuke kuria Mutarakwa rori iria cirathie na Ivasha na kuria kungi ngari cia guthie kuria Narok na Githumo na Githii fara ino iranyitanira haria na Ivasha na ni ho gukorwo na inland container depot hau no ndramionera riu igiukiria economy muno ya kuria gicigo gia gwitu yabatire ha Kijavi koguo ni anyitithania Narok na Maathai na andu a Rift Valley moka muno thibitari ya Kijavi koguo thibitari ya Kijavi ni gukorwo state of the art thibitari na okingi muno ndu wa fareyo ya bate kuri escarpment koguo we have the greatest viewpoint ya Kenya haria rari koguo igukorwo highway ni nene irona kuria Ngurumo itweganie Kimende ikuruke ithie na kuria Kagana ku macani-ini ikuruke Kamburu icoke nyithanie Kamburu na Githunguri wira muthuri ucio ekugite kwa gutire kwa woneka maendeleo fareyo ni ranyithania Kamburu na Githunguri koguo nginya muthira wake wa Githunguri kuhura biashara ulikorwo wi muthu ikuruke yumire Matimbei igereka gwe girls nyithanie hau icoke thika Mahindu nyithanie handu etagwo Katamayo nyithanie handu etagwo Nyanduma ethie nyithanie na kuria gwetagwo Karigo-ini yumirite ku Gacika Gatundu South yaumira Gatundu South nyite gicuri kia Gatundu South ithie Gatundu North yathie Gatundu North ndi mwena uri ngiumire mwena wa Thika mwena wa Gatanga yaumira Gatanga nigere along Aberdare riu faraisi ngicio cia kuma Murang'a na Keno na kuria kungi cigereire muico-ini wa Central Kenya mwena uyu ugu wa kunyitana na Ikamba na Meru na Embu no riu ino gukorwo egereire along the Aberdares ithio guo nginya Nyeri
540 kilometers na hena gicunje kimwe gikuringa kuma mwena wa Gatanga ndio kana Gatanga kayo constituency kana niwe gituika ni Aberdare gikuruke Javini kiuma Javini gikuruke Naivasha koguo mundu akienda guthie Murang'a aumite Naivasha ndarabatara guka Nairobi urimaga Naivasha watuikania Javini ukaruga hau kirima ni kilomita 17 cie no ndu akirima mundu no ecirie ni kundu kuraihu na no hau kienda it will be a great game changer digweciria thiini wa central tondu ithu turutagira wina na moko maitu turarima no irio citu taru gwitu turendia ke ikunia riri ne uguo ria nyani cia matharu kinene uguo turaciria ciringi 100 mboga gwitu ciringi ciringi 3 mboga imwe ciri tu nginya ne ng'ombe nginya riu ng'ombe ciramiona cikanyira riu ng'ombe ciramiona uguo ona ikenda gutahika ni uria cirite koguo irio icio ciothe ni cirihota kuma na kuria thiini cigoka guthii gwetha thoko no na raini uguo no ndrenda turehe bill na Ministry of Agriculture ya go preserve irio icio njithi aya irio cia kurio ndu wa kuria go ringi na gutwarwo matura maria gutari legi mushimo ndenda uge horo ni ndamenya ndenda guthii mathiko ma Wakape kuria Juja ugo horo na wathi ukinyera birabi cito na wacokarari ugeithia andu acio ugo horo njire aikaria kuria gwitu rari na Kenya othe handu haruma tuhe atongori tukamwekera gukoragwo makiruta wira na tukaroraga maega maria turekirwo tukaroraga wira uria urarutwo mundu ndagakoragwo tu ekirite ngoro maundu ma uru kuga ati gwitu gutire gwako no ndarenda kuhingura maitho na kuona uria muturire urathi na uria kurathi gukirite hata kuigwa andu angi muthi makiuga mutongori wa bũrũri ndarutite horo ndarutite wira warora guku bara iciretwo express highway ni gwako cirako warora icio ciretwo mauro ni gwako cirako warora gwitu thitima raritwe 90%. Warora factory warora SGR maundu mau mothe ni mawira mararutwo ma bũrũri no kuri andu ni undu wa makoro na gukoragwo mundu we synchronized na njira tari njega hingo ciothe wonaga wira uria utari murute koguo ndimwire ni wega tukoragwo tukihe andu kamweke ga kuruta wira tukoragwo tukifocus muno na kuruta wira na muno twende Ngai nigetha agatuguuragiria haria twagirire kuhura na haria tutagirire kuhura Ngai twamurathime na ningi andu a Juja ningi ndimuhe pole o ringi tugioka mathiko ndimuhe pole ringi ni ndu akorwo ni mwecimu witu wa Kape ndimwire Ngai tu no kumwika wega thank you kama waka ng'ethe na ni kuhe kamweke ga uka Inooro TV tika ndugecirie ka undu kahuthu ate nie ndi kiumbe kimwe thiini wa ciumbe nyingi cia bũrũri uyu ati ni ngukahanyonagwo mutambo-ini Kenya ng'ima koguo ngagucokeria ngatho na ngacokeria Doma Media Services ngatho ni undu wa kwenda gukorwo tugitereta hamwe na atongoria macinani no kanjithaga kaingi andu ni maranegena muno kuragia kaini ki utareta Jona Mburu na mukanjithaga nginya iria hita gwa Kiririmbi ciothe ni ugwitwo ugacira mukarerembukania thengio muno mweshimi wa Jona asante reke ndeto icio tucikinyie hau ona ithuĩ Wakape ararĩ shabiki witũ muno ni turacakaya ũhoro ũcio na tugathi na mbere na gutuma ndũmĩrĩri cia pole sana kuri andu a Juja na kuri family ya Wakape akihurukio muthenya wa umuthi hararĩ shabiki witũ muno Njoroge wa Gĩthĩnji mekorwo na mweshimiwa Anne Thobe nominated MCA wa kiama kia Jubilee eniguo ni Jubilee yes gũkũ Nairobi na nĩ mũyuthi ni arutire wĩra mũnene mũno hĩndĩ ya corona tondu akoragwo nurse akona ngofia igire ne ngofia nyingi ne yuthi ne nurse ne MCA ne miji yani yana ngofia nyingi muno Njoroge wa Gĩthĩnji ni mekorwo menake ni njĩtagwo Kamau gaka ng'ethe tagwo kuma